Mũmbunge wa Kinango Fuko Nyathuku ahũthĩrire mweke ũcio kũhoya tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere na gũtetera mũrũgamo wake wa kũnyita thirikari mbaru. Every time ukija hapa unakuja kuzindua maendeleo. Na tunakuwa na fursa kama hii ambayo tunapata kupitia uongozi wako. Sisi kama watu wa Kinango tuna sauti moja, tunasema kazi ni sasa, siasa. Kwa Mheshimiwa Rais, piga roho konde, sukuma Kenya mbele, kwa sababu miaka 5 ikiisha tutakuuliza scorecard. Na tunajua wewe ni mpenda kazi, kazi lazima ifanyike. Itafanyika. Mbere ona thutha wa mũcemanio wa injinia gũtinaga icanjama cia mũingĩ kũrehwo kuma kũndũ kũngĩ na kũgaĩrwo mbeca na rĩmwe matuĩka kũhĩtania na mbara ya tumũka. Hĩndĩ ya icera rĩu president na mũnini wake Kithure Kindiki nĩmeranĩire tabarĩra kĩhĩri kũrĩ aikari a Nyandarua. Jumaa iliyopita niliidhinisha na sasa tumegazeti University ya Nyandarua. Wanafunzi watakuja kuripoti hapa Septemba mwaka huu. Wanafunzi wa university watakuja kusomea yenu ya hapa Nyandarua. Chumi hata kama haujafika mahali tungetaka, kwa sababu tungetaka hata hiyo unga iteremke zaidi, hata mafuta iteremke zaidi, hata sukari iteremke zaidi. Lakini mahali ilikuwa 2022 sio mahali iko kwa sasa. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua rĩu nĩ athamĩte mwahũ-inĩ wa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua na akanĩrĩra kũnyita mbaru thirikari ya president William Ruto. Wamauanĩrĩirie ũhoro ũcio mwena wa Maragwa rĩngĩ hĩndĩ ya icera rĩa president William Ruto rĩa kũrugũria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Icera-inĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri kaunti-inĩ ya Murang'a rĩambĩrĩirie mwena wa Karũgia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kũrĩa athũrimire waki wa thoko ya kĩrĩu hamwe na maĩ ma kũrĩma ma Kaihi. Nake akĩarĩria mũingĩ gavana Irũngũ Kang'ata oria president kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra thirikari cia kaunti citinagirio kũheana basarĩ ta ũrĩa ikoretwo igĩka kũrĩ arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete. Your Excellency, iko barua iliandikwa na control budget, akasema counties ziwache kupatiana basari. Sisi tuna request national government ipatie ruksa counties government ziendelee kupatiana basari hapa Murang'a. Mimi nataka nikubaliane na wewe bwana Kang'ata. Auma Kangema president yerekeire gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kũrĩa oririe mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mary wa Maua kwaga kũhũgũkĩra thirikari. Huyu wa Maua aende kwa watu ya fitina ama akuje kwa mambo ya watu wa maendeleo? Unasema arudi nifanye kazi na yeye, na tunawaomba kwa heshima mtupatie mheshimiwa wetu Mary wa Maua aungana na William Ruto tupeleke Maragwa mbele, Murang'a mbele, Kenya mbele. Right from November we were talking with Professor Kithure Kindiki. Your Excellency, kutoka December tulikuwa tumeanza kuongea na wewe. Na nikakwambia Your Excellency, wewe ni rafiki yangu. Isipokuwa tu ni hapo kidogo, kuteresa sio kuanguka. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. President William Ruto nĩareganĩte na ikinya rĩa mũthũrimi wa bajeti Margaret Nyakang'o rĩa kũhotomia thirikari cia matũra kũheanaga kĩgĩna kĩa basarĩ kũrĩ arutwo. Na hĩndĩ icera rĩake gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya rĩrĩa rĩingĩrire thikũ ya gatatũ ũmũthĩ, president nĩathĩte magavana matikae gwathĩkĩra mwerekero ũcio wa Nyakang'o akĩmoria mathiĩ na mbere na kũheana kĩgĩna kĩu kũrĩ arutwo. Mwandĩki Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rĩendekithia rĩa mũthũrimi wa bajeti Margaret Nyakang'o kwenda kĩgĩna kĩa basarĩ gĩturanĩrwo na gũtuĩka kĩondo kĩmwe nĩ rĩagithĩtio kĩene nĩ mũtongoria wa bũrũri Daktari William Ruto. Mimi sikubaliani na ule mama ambaye alisema huyo controller budget ati county governments hawafai kupatiana basari. President anyũrũrĩtie rĩendekithia rĩu na kũria thirikari cia matũra gũthiĩ na mbere na ũheani wa kĩgĩna kĩu kĩa basarĩ. Council of Governors tumueleze controller of
budget. Kila mtoto anapata basari, kama pesa inatoka national government ama inatoa county government, ni watoto wa Kenya na ni pesa ya Kenya. Agituikania gitaro gia Kirimaine thiko ya gatatu umuthi, Ruto na uria umagaritio ni munini wake Profesa Kithure Kindiki na atongoria kiheri umuthi mahungurire kaunti ya Nyandarua na Murang'a, akiranira tabarira cia uthii wa na mbere kuria ehuheire coro ni undu wa uria agacirithetie utonga wa bururi. Nyinyi mlijua ya kwamba tulikuwa na matatizo ya kiuchumi hapo mbeleni. Kwa miaka miwili nimeweka uchumi sawasawa. Amepata rasilimali za kuamua yale mambo ya maendeleo ilikuwa imekwama. Leo bei ya unga imeteremuka 120. Mari hamwe na gavana wa kaunti ya Nyandarua, President oritie aikaria gitaro giki gukagereka atongoria ao na kinyi na makamakira na iria magakorwo metuireire ithurano-ini cia mwaka wa 2027. Na si mlinipatia kazi ya kuhakikisha kwamba maendeleo inapatikana? Si nyinyi ndio mtasahihisha hiyo kazi baada ya miaka 5? Mimi kama rais nitafanya yangu na hao wananchi wataamua baada ya miaka 5. Ile fertilizer unaleta hapa inafanya kazi sawa sawa. Tuongezewe ration ya fertilizer ili watu ya Nyandarua waweze kuproduce chakula ya kutosha nchi hii. Oho no aruteire mukana ahamia migunda kaunti ya Nyandarua na uturia ni methuguri-ini ya cai na kahua Murang'a makirutirwo mukana. Wewe bwana county commissioner, mimi nataka uchunguzi mara moja. Mali ya umma si mali ya mtu binafsi, na kazi yangu ni kuhakikisha kwamba amri rais ametoa leo kuhakikisha ajenda ya rais na ajenda ya serikali inaharakishwa ili mwananchi apate manufaa. Icera riri rikaigira thiko ya kana rucio, president agithie na mbere na kuiguithania na kirima. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Mogarũrũku keheri makoretwo magĩtabanio rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 na mĩeri 7 rĩrĩa President William Ruto akoretwo ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũyũ, na thirikari ya Ruto ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũkinyanĩria mũtaratara wa gĩthomo wa CBC, ona thengia mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire mũtaratara ũcio. Mwandĩki Jonathan Kamau nĩ atũharĩirie riboti ĩgiĩ maũndũ marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkinyanĩirie rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngana nayo. Thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto nĩ ĩkoretwo na mĩambato na mĩikũrũko thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo. Hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩhĩtũku, President Ruto nĩ erĩire mũingĩ wa bũrũri wona acagũrwo nĩ ekũmũrĩka mathĩna marĩa magũmĩire mũtaratara wa CBC nĩguo kũgacĩrithia. Na tayari tumenunua vitabu ya watoto wetu wa grade 9. Wabunge hawa wanajenga madarasa 5,000. Serikali kuu inajenga madarasa 11,000. Tayari tumeajiri walimu mpya wa JSS 46,000. Kũringana na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ gĩthomo Ndagĩtarĩ Paul Wanjohi nĩ augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũtacũkia makinya ma ndarũku harĩ gĩthomo gĩa CBC na njĩra ya kwandĩka arutani makĩria, oro hamwe na mabuku ma gũthoma. Mĩario ĩrakindĩrwo nĩ Silas Obuhasa, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya aciari bũrũri-inĩ NPA. No tuge thirikari nĩ ĩgeretie mũno tondũ nĩ tũĩ arutani arĩa matarĩ andĩke, arĩa mandĩkĩtwo na kandarathi rĩu nĩ mandĩkĩtwo permanent and pensionable, na mabuku marĩa KICD ĩkoretwo ĩkĩhĩtũkia nĩ tũrona mekuna nĩ mega, na ũhoro wa curriculum designs rĩu nĩ harĩrie. Kiandika walimu 76,000 kazi hivi juzi, na kwamba serikali imepromote walimu 25,000 and above in the whole country. No na ũkĩrora ũguo wagi wa laboratory cia kũigana cia gũkinyanĩria gĩthomo kĩa junior secondary na senior secondary ũkĩgũmĩra mũbango ũcio. Thĩna ũngĩ ũkoretwo ũkĩgũmĩra mathomo nĩ wagi wa bursary mũno cia gĩthomo kĩa igũrũ kuma na ngucanio cia mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo. Tunakuta kwamba capitation funds asifiki kwa shule kwa wakati ambao unafaa, na kwa hivyo wanafunzi huwa wanatumwa nyumbani na principals. Na sababu ya capitation funds kuchelewa kwenda kwa mashule ni kwa sababu serikali pia inatafuta hizi pesa kutoka mahali pengine ndiposa ikaweze kusitumwa kwa mashule. Kundu kuingia thirikari eremetwo tondũ rĩu nĩ tũrona wanasiasa magĩthiĩ mĩena na mĩena makaheana marũa makauga atĩ nĩmo marandĩka arutani. Gũtirĩ hingo TSC ĩngĩneana wĩra wao kũrĩ andũ a siasa, na ũhoro ũcio ndũkenetie andũ aingĩ. No njuge thirikari ĩkĩre kĩo nĩgetha aciari na arĩa othe manyitagĩrĩra maũndũ ma gĩthomo mamenyithio makĩria ũhoro wa CBC. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jonathan Kamau. Munene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja nĩ agithĩtie kĩene ndũmĩrĩri ya kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK ya kuga atĩ nĩ arekinyĩtie mũcemanio-inĩ wa kĩũteti wa President William Ruto mwena wa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri. Ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro, mwaria wa borithi bũrũri-inĩ Mũciri Nyaga augĩte ndũmĩrĩri ĩyo ya LSK ndĩrĩ na mũthingi
akiuga Kanja arekinyitie mwana ucio ari wira-ini wake wa guthorima ikiro cia ugitiri toria athiririo ni watho wa kuramata ruhonge rwa borithi guku bururi-ini. Muciri ningi ni atariirie ati munene wa borithi akoretwo agitabania icera icigo-ini itiganite guku bururi-ini agithorimaga murutire wa wira ceceni ni ngurani cia borithi hamwe na kurora mabataro ma maabitha a borithi. Na kuma gatagati-ini ka mweri wa 3 mwaka uyu Kanja akoretwo agithiruruka kaunti-ini cia Baringo, Samburu, Kirinyaga, Nyeri, Laikipia na Meru kuria akoretwo ona agitabania icera ria hinahi ceceni-ini imwe cia borithi guthorima murutire wa wira. Na umothe munene ucio wa borithi mari na minista wa ugitiri wa bururi Kipchumba Murkomen mauma mwena wa Loruk kaunti-ini ya Baringo na Kirimon kaunti-ini ya Laikipia kana Kirimon kaunti-ini ya Laikipia kuria magathiririe maabitha a borithi ni undu wa kugacirithia ugitiri matura-ini macio. Inoro ceceni hakuhe nawe. Akenya no mathiete na mbere na kuheana maoni matiganite megie ikinya ria kamiti ya guthengecera mishara ya aruti wira muingi SRC ria kuongerera abunge na maseneta mishara na ciringi 366 oro mweri ire cia thabari iria mathiaga icigo-ini ciao cia obunge. Na nĩ nyongerera ĩtanyĩtwo kũritũhĩria arĩhi a igoti mũrigo mũnene kuona kĩgĩna kĩnene kĩa mbeca cia mahũthĩro ma thirikari gĩthiaga mĩcara-inĩ ya aruti wĩra ayo, noguo bũrũri ndũrĩ na ũhoti wa kĩmbeca ona wa kuongerera aruti wĩra arĩa angĩ a mũingĩ mĩcara. Mwandĩki Werũ wa Mwangi nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Tũrĩ ta Kenya nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno, tũigua atĩ ambunge nĩ mararĩkirie kuongererwo mĩcara yao. Mĩcara ĩrĩa ũĩ nĩ 100,000 na mbeca iria moka kuongererwo nĩ 100,000 atĩ marĩthia mũciĩ na mũndũ hakuhĩ milioni 1 kana milioni 1 na kuna. Nĩ ũndũ mũru mũno tondũ tũraigua atĩ wage bill o ĩrĩa ĩritũhĩire Mũkenya wa kawaida nĩ gũkorwo ĩkĩambatĩra na gĩkĩro kĩnene mũno. No ũcio ti ũndũ wa kuoerwo na ũndũ mũhũthũ. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩakinyanĩirio nĩ kamĩtĩ ya SRC tarĩki 20 mweri wa gatatũ, ajumbe rĩu makĩongererwo kĩmanjĩka gĩkĩ harĩ kĩgĩna kĩa 739,600 iria marĩhagwo. Na nĩtũrona atĩrĩrĩ, hena guoko kũnene igũrũ rĩgiĩ kuongerera mbunge ya mĩcara, tondũ kwĩ mũndũ ndarenda atĩ maũndũ make marĩa mothe enda kũrĩa mbunge rĩ marĩthia mahĩtũkĩte, na nĩkĩo arageria kũmahonga na njĩra ya kũmongerera mĩcara. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩkanĩte nĩ kĩmwe kĩa mbeca iria ajumbe marĩhagwo nĩ thirikari cia maguta kuma matũra-inĩ mao gũthiĩ mbunge-inĩ ya bũrũri, gũtura mawatho mbunge-inĩ na kũrũgamĩrĩra arĩa mamathurire. Njĩtagwo Maina Kamunya. Harĩ ũndũ wa gũtuĩka nĩ kwongerera mĩcara kwa ambunge itũ rĩ, ingĩenda gũtheria njĩra ya Kenya atĩ ambunge itũ mĩcara mareyongerera, mbeca icio nĩ iria maraheagwo cia mileage, maguta na maũndũ mangĩ ta macio. Nĩ tondũ mbeca icio ũrĩa maraheagwo mbere-inĩ rĩ itirarengagwo igoti, no rĩu rĩ kũratuĩka cigwĩkĩrwo mũcara-inĩ wao wa mweri nĩguo thirikari ihote kumarenga igoti. Ambunge arĩa icigo ciao cirĩ makĩria ma kilomita 250 kuma mbunge-inĩ ya bũrũri makĩrĩkana atĩ nĩ marĩrĩhagwo ciringi 152.6 o he kilomita. Seneta wa Nyandarua John Methu na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna makiuga nĩ mareganĩte na mũbango na matikwenda nyongerera ya mbeca icio, makĩũria aru nao makorwo makĩũrega. Gũtuĩka mbeca cia ambunge icio marahegwo cia mileage nĩ igwĩkĩrwo mũcara-inĩ wao rĩ nĩ kĩguni kũrĩ ya Kenya, tondũ nĩ makũrengwo igoti. Mbeca icio marahegwo cia mileage icio citararengagwo igoti mbere-inĩ rĩ rĩu nĩ ikũrengwo igoti rĩhote gũtungatĩra na kũrutĩra wa Kenya wĩra. Ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Kũrĩ na wagagu mũnene thutha wa kwĩrĩkana atĩ rĩu marũa ma kwandĩka arutani na kũmambatĩria ikĩro makoretwo makĩheanĩrwo thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na atongoria amwe maugĩte aruna President William Ruto no makoretwo makĩgunĩka na wagarari ũcio wa watho, kuona marũa macio mabatiĩ kũheanwo nĩ kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC. Na twarĩa mwandĩkĩtwo Joel Kimani wa Njogu na aratarĩria kũrerĩkana mũtugo ũcio noguo ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere hĩndĩ ya woyani wa makurutu ma borithi na mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ.
Nĩ ndeto yumanĩte kuma kũrĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Murang'a Betty Maina ũrĩa ugĩte thingira wa iregi wa Nairobi ũtuĩkĩte nyũmba ya kwandĩka arimũ gũkũ bũrũri-inĩ. Betty akĩaria arĩ mũcemanio-inĩ ahithũrĩtie ambunge kuma gĩtaro gĩa Kĩrĩma arĩa marekinyĩtie thingira-inĩ wa iregi nĩ maraheirwo marũa 20 ma kwandĩka arimũ wĩra. Mimi nilienda kwa wabunge wa Kiambu wakakuja wabunge 11. Kila mtu akikuwa barua 20. Wabunge wao wote walienda na barua 220. Nĩ ndeto ĩrĩa itumũrĩte ndereti hiũ gũkũ bũrũri-inĩ. Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya akĩhithũria ona marũa ma kwandĩkana wĩra nĩ makoretwo makĩendio. Natembeya akiuga arĩa maranyita mbaru mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩo makoretwo makĩgunĩka na mawĩra macio. Wakati wanapeana barua ya walimu awapatie watu yangu. Hao wajumbe mnaona wanapiga kelele wanapewa barua. Sehemu zingine barua zinafika hao wajumbe wetu wanauzia watu barua hizo. Na kwa sababu watu wetu hawana pesa wanaenda kuuzia watu wengine ambao wako na pesa. Ona thengia wa kĩama kĩa arutani KUPPET kwĩyumĩria na gũtetia ndeto ĩno, Gavana Natembeya augĩte wandĩkani wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ũkungĩtio ũteti nginyagia wandĩkani-inĩ wa mawĩra ma borithi na jeshi. Barua ya askari haifiki, ya walimu haifiki, ya jeshi haifiki. Mwena-inĩ wake President akĩaria ũmũthĩ arĩ mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yandĩkĩte wĩra arutani makĩria ma 70,000 kuma yoye wathani. Tumeajiri walimu wengine 70,000 kwa miaka miwili ili kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. KUPPET yugĩte TSC yabatĩrĩtie ikĩro arimũ 25,000 harĩa kaunti nyingĩ ikoretwo igĩthutũkanio. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na riboti yo ya Joel Kimani wa Njuguna nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũcemania mwena ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Keroge na hwainĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Absoluta, Thrips, Red Spider Mite na Leaf Minus arĩ mĩmera mĩingĩ ũkĩhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga mbembe. Tũrĩ na wĩcingo tũikaranĩtie metha ĩmwe we mũno ũrongena ndiũĩ ũkĩnjarĩria ngakĩra wĩrorire tu na maitho. Hihi nĩ ũrĩ wona mũndũ akĩte maingĩ wananduria ngoro tũtanakinya kwendana na nĩkĩ wonaga rĩmwe njokaga na ngoma ciakwa wandũta igoti ngakĩra wandehereirio ngaikia nja icece kunga inamania nganja gũgũta mũkũgo nikine mwĩre agatagwo tushukuru noti baby. Ora monako ibeka bururi naririkana hĩndĩ ĩmwe tũtona tũnini ciko tũnarata kwarũ-inĩ magĩthamĩra mĩtaga narithoni gwĩtũ irĩtu ndaikarĩte kanyakinĩ nawe na kazini ciaku mũgĩka na mĩtũngi na tũrĩtwo mũno ciko mũikara thĩ kwĩrorera mwana magĩcanjamũka mũno ũrĩa mareka wega mametaga na marĩtwa nyakinĩ ngĩrutia nditi ndarogire kuota kĩũrai atĩ nĩguo ngũgũcirĩrie. Ndathiaga kanitha ĩmwe
metio na kebiro nawe wathiage wengi irigetwo na kayafau tukuwa kurugia mwaka witogotiare na kesha tokira na ruse wanyui ndingirugia mwaka toro ndagocaririe na maitho ngikwaga na ndoko ingiha hakinya na yuthi koina ngikona raini ya mbere ore morigaine nake ngaye hinya tendiaririe ore kioya rwembo yukimbuta muine nake eso chocha yemoira kuje wanyua rugama oigira mokane mweru togeithera twarigaine nore kuhota mwagi igwire kizunguzungu baibo yale mokongete nonore we wahuririo inukigo jaketini omoromirie na moko mukenja kureranira natukanirwo makeria nonore twariganetie uyunake mukurinu ngikimunengera guoko na ndiamenyete ndi uriku anjirire njiganire ona maite yemoira turi nawe ciku twikaranetie methemwe we monoro ngena nioyo ukijariria ngakira wirorire tu na maitho ne mainge ndirikanaga mainge wananduria ngoro tutanakinya kwendana na neke wonaga rimwe njukaga na ngoma ciakwa wanduta igotingekira wandereirio ngekianja icece kungaina mania nganja gogota mokogo nikine mwere awatagwo tushukuru noti baby uje wanyua rugama oigira mokane mweru togeithera twarigaine nore kuhota mwagi igwire kizunguzungu baibo yale mokongete nonore we wahuririo inukigo jaketini omoromirie na moko mukenja kureranira natukanirwo makeria ndonore twariganetie uyunake mukurinu ngikimunengera guoko na ndiamenyete ndi uriku anjirire njiganire iberia sarafina ena hamis nakana gako kamwe Lionel Boca Murimi riu urimi ni ugacirite makiria ni tondu wa thuthuria kuma kwa Botakem aria maguthondekeire dawa cia kurwa na mirimu tutambi turugi oro ndumwe na igunyu na ngunga iria igiragia mimera yaku ike wega ni wiguite cia Amito 5.7 WDG ni wiguite cia Arena Fixa Top ni wiguite ginya cia Azaton ndukireke tuthome cia Botakem oro shini tukihagaria Jogona o Jogona karwimbo atiriri ni ndinageni kuria gwakwa ni marite na matire marachanja muka tajire ni kingi mahe machanja muke wega manengere Kingston vodka iyo ni iriku giki ni kinyuo githondekeirwo guku Kenya ni undu wa Kenya no menye ni triple distill haya ni mahete kanyama choma kanyama ni marite ndurona nio marecinira kuria ine ndogo hatikiri kindu kingi mabataire tiga Kingston vodka no korona Kingston vodka guku gwaku ndigetio kanuthu muthuri ndukirehe nyambe thie nayo gaka ndohutia riu nie nguruta ku nitucomanio hwaini tugicwacwa chonjo Smarta Bundle ne eiganite wena Airtel Smarta Bundle wewe sawa waruta besha kuma kwa agent wa Airtel ona kana urehe kugerera paybill uracokerio gicunje kiigana kwa igana kia besha iria wahuthira kuruta besha ona kana gutuma Riria uratuma kuma bengi-ini yaku nginyagia Airtel Money uracokerio besha iria wahuthira gutuma igana kwa igana twika Smarta Bundle ne eiganite
amukira 30 GB o mweri ndagika magana mana cia kwaria kuri networks iria ingi ukahura thimu kuma Airtel nginyagia Airtel hatari marihi no gacokerio gicunje kia igana kwa igana kia mbeca iria wahuthira kuruta kana gutuma mbeca na Airtel Money hari o ciringi 1000. Smart bundles ni ciganite kuhura thimu, ku browse, go chat na Airtel Money. Hura *544# o riu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Ona kana duma kuigira kuthaitha ta Ezekia na riwokerere thikũ ciakwa higwe ihoya rĩakwa kuna ukire maithori ukiririra hatheru matikana conoke higwe ihoya rĩakwa ukire maithori ukiririra hatheru matikana conoke waihoya yakwa ebeneza leutie ngoro yakwa matuko matanathira ndagũthaitha ta Ezekia lorete mirori thikũ ciakwa cingĩha ndũrenie kũgocaga ndagũthaitha ta Ezekia ndorete mĩrori yaga ciaku korwo thikũ ciakwa cingĩha ndũrenie kũgocaga mũtũrĩre ũkinyĩte mũico ngoro yakwa nayo ĩkanoga karigwo mwene ikikatia Jehova wĩigwe kĩrĩro gĩakwa ndahuguka rũthingo-inĩ rũrũ hatũrĩa Ezekia kire Jehova ũrĩ kũnetha ũkĩnyongerere thikũ ciakwa huguka rũthingo-inĩ rũrũ hatũrĩa Ezekia kire Jehova ũkĩrĩ kũnetha ũkĩnyongerere thikũ ciakwa ciakwa taoteka maina gerebo korosha oikenete thikũ ciakwa ino irateng'era no mamaida magathira ndũkanetĩkĩre Ebeneza ũtekenie njage wĩra waku thikũ ciakwa ino irateng'era na mamaida no marathira ndũkanetĩkĩre Ebeneza ũtekenie njage wĩra waku
Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo.
Murimi kaboni ya Botakem ni makurehire Amito 5.7 WDG. Ino ni dawa ya kuhurana na kigunyo kia guga, tuta absoluta, thrips, red spider mite na leaf minus ale mimera mingi. Ukihurana na kigunyo kia guga mbembe-ini ciaku, huhiriria ciambiriria kumera niguo witheme na guthukangio ni kigunyo kia guga. Tukania gramu 5 harĩ lita 20 cia mai na mathaa maria mega ma kuhuhiriria ni rucine kana hwaini riria gutari na urugari muingi. Amito 5.7 WDG nironekana na ithimi cia gramu 10, gramu 20, gramu 50, gramu 100, gramu 250 na kilo 1, na nironekana duka-ini ciothe cia kwendia indo cia urimi. Hurira Samson Muriuki kugerera 0725 504 039 ni undu wa uhoro makiria. Society. Small people, you should see them. Small people, you should hear them. Small people, you should see them. Small people, you should hear them. It's a big excitement. Stand for the right, it's a big problem. Stand for the wrong, it's a big excitement. This man, he taught me a lot. This man, he taught me a lot. Anyone could be Babylon. Any man could be Babylon. It's the system, the system, the system. Anyone could be Babylon. Any man could be Babylon. It's the system, the system, the system. Any nation without their roots is like the trees without their roots. Any nation without their roots is like the trees without their roots. This man. Eni etagwo Burning Spear. Karibu sana Jeff. Karibu. Asante sana. Ule omudu ito. Ndio hoega fio. Na ndire na kahuru. Inyamu ino tu gathimaga mwaki etagwo ate? Eriko. Ino. Iyo unyitete. Etagwo power bank kana. Power bank na iko etagwo ate? Ndigushi nirire twa ya Gikuyu. Taru ngioria Benjamin Wangari umurie power bank agimeta power bank. Utohozi. Ikuagira mundu muthithu wa mwaki. Niguo riria wanyiherwo. Watonye mutotonyi wa hau uguo. No umite ruiga rwa mwaki. Ruiga kana depo ya mwaki. Kana rigu. Rigu wa mwaki. Rigu ndo gutari kindu gya guthagumia. Regu ituma regu ri maita maingi ni ukoragwo gikua kindu gya kuria. By then no ingire. Niguo thimu ya hotari. Wauga igekio mutoto nyuga. Ikagucagio hau mdogo na murija. Ndio akihorerwo ni thabari. Kiko he mundu
nguhuthira ndike ikamwita wewe mutoto nyua mundu etohuthira kigo kiu iri no rehuthere kigo kiu ndio na uru ndatinda wega ndakena muno niguo kuona twirigaine Monday twirigaine Jumatatu ino ne ngoretwo ngiguthikiriria na ngaigua ndahuna wega na ndanyotoka he mutwaria na keta Simbiri ni moraririe Simbiri anyotokete muno na agakugocha no ndarigirwo atiriri ni content kana ni tondu we wa Nyandarua ndanauma thereire no anjirie ni cieri no menya Simbiri wetu wa Nyandarua no waguka na ni umwe wa andu aria mangenagia muno twi andu twi Simbiri na Lango andu acio acieri ao eri gutire Mugikuyu no maragia Gikuyu pure Simbiri ri no Western ni Mubaruya Lango ni Muka Lango ni Mujaruo aciari eri na keuta Gikuyu na maragia Gikuyu fluent Lango andikitwo wira wa mithako guku na ndege no mona nginya Inoro TV ona ari guku hinewe wari anka witu wa sports sometimes back koguo kuria Ramogi athiaga icera na igutire hindi andikitwo Nation ni umite agicoka ni acendukite na agicoka ni acendukite na agicoka arutagira Nation kura Naivasha okay mundu wa kamera ena kothi nyingi Lango to ya thiomi ena kothi nyingi ni akuhura mbica mbica kuwa wega muno na ageka akoya mbica na ageka na story tondu na hindi ria ri reporter wa Inoro na koure no eka nginya PTC akoya mbica na akoya nginya PTC na agatuma ni undu mwega ri na uru umuthi ni kwa gitinda maundu maingi we no uma thina wa metha mohoro niguo ndatinda gwatinda ate president ni atinda agiceroro wega na makuria gwitu Nyandarua makuria Karau na Kinangofu kuria Karau ri ndagwithia gukiruguria thibitari no ya JM Memorial ino irathie na mbere na gwako ni mbiraro nigetha ihota kwambatiria ikiro ikinye level 5 kuma hau ri athie engineer nakuo niguo kuruguragio thoko na tabarira ingi itiganite no ru Nyandarua ri umuthira icera ni muthenya wa gatatu wa icera ria president na Nyandarua ni nyonire kwi ngurani muno tondu ni nyonire atongoria makihuyukirwo magithonjerwo ni muingi muno mutongoretio ni Kimani Ichung'wah ni mubunge wa kuria Kikuyu no majority leader wa National Assembly Mwangi Kĩonjũrĩ no kurela Laikipia East onake ni athonjeirwo na mami mwega Faith Wagita Faith Wagita dinamenya niki haswa ikirakaririe muingi wa county ya Nyandarua kana hihi ni uria atongoria cio kana amwe ao makoretwo hihi makihurira muingi githuri kana niki dinamenya wega niki gitumire makorwo magithonjerwo githemba kiu no president ni akiraneire project cia farafara ni we farafara nyingi muno in fact county ya Nyandarua niyo county area rami kilomita nini muno cia rami na ogwo project cia farafara ri ni irabatarania muno thiini wa county ya Nyandarua na ngwiritwo taru kwina project ta 12 cia farafara cibati gukorwo cirathi na mbere kana ifati gukorwo ikiambiririo 12 different projects cia farafara na ni turagitanya hihi president ni gukihingia kiraniro giake na hari kaundu kangi university ya Nyandarua ya mbere no arikana ni iraheanirwo gazette notice tariki 28 last month na ikiruguririo officially no gutiri na university gutiri na mwako wa university pase kuria kuruguririo ri ni college ya ADC kuria Old Jororok
ituike ta constituent college ya Nairobi University no mwako wa university ya Nyandarua ubatie gukorwo kabuteni karau so oguo college ya ADC hau iriganetie kana ya opposite na Ahiti Domba neo erugoririo eta University College no mwako uri bado so nigwiragwo na mwandikito Simon Igure thirikari ya county ni irahuthirie kindu around 500 million ko upgrade na ku rehabilitate mwako wa ADC nigetha utuike constituent college ya Nairobi campus na Nairobi University ikorwo constituency college yayo nikiretwo college University College so gutire mwaka wakitwo so far but twake hope ni uri giako nigetha ikihote gukirugamia no gazette notice ni rakiumire president ni athina na ndatangatha na atangatha na akiheana commitment ciake kuga nehenete gutigira university ya mbere ya county ya Nyandarua ne onekana ne yarugama noguo na nijiguire uga by September September no gwakorwo na intake ya ruto ikuria ADC Oljororok ti mweri wa gatano jiguire uga by September tondu riu meukirete meri tokoro kuri na turakinyanira but aukugite by September moyanirio hamwe na arutwo riria university ya Nairobi yoyaga bas but hau ni hega tondu nake gucia governor ni agitheretie ati ni gwakire kwambe gwakwo handu ona ngirora university nyingi ciambagiririo ro uguo ciambagiriria ta mwako kwa BS scratch re university full fledged guci ni bia nyingi muno ni mbeca nyingi muno ndui wa mbere Nyandarua guti university gutire no ndirwo ngana mwageire ngana igoti ni kare engineer ni kuri igoti engineer ni kuri igoti rio hagandu ni ya ndo makundikitwo muno kou ne kunywa machefe na mukina National Polytechnic yetagwo kinako ko hara in fact ni hari utanakinya the national utanakinya kwa swera ni kuri Nyandarua National Polytechnic na ni kuri polytechnic yenge ikoragwo haria haito githioro ukingira na faragu itu ni hari Kinangop TVT eta Kinangop something ikoragwo hau so icio ni nyingi na mukire airstrip haria haswera kaudi ndamenya uhoro wako to ndigwa kigweto ni atongoria nyona atakari ka mundu kiumbe na ndi ndiurie by the way ngure kare ga kungania mahwa menyekana kare ka mundu kiumbe mubungi waku wetagwo Erastus Mureithi no wari na kambuni ya Swera ndiciragia ni kare gake tondu gatigwetagwo muno asa na nĩ ũndũ mwega uhoro wa president gucera itura riu muno na ningi acoka acera itura ria no nĩ ndĩreritwo nginya Murang'a nĩ ndĩretwo maua nĩ akuruga president ni agethete mugetho mugima by the agetho umuthe kana nĩ agethete angi kuria umuthe Nyandarua nĩ agethire kindu Nyandarua kuma kururu muno rĩu ku matiko da atiti nĩ mekuhandanĩire andu na nĩ mũrĩ kabutugo kau Kimani wa Icũng'ũ warĩ gakuhandanĩra andu ageririe kwĩra aikaria nĩ engineer kana karau ati ndendagĩrio guaya nĩ mekwendaga kũmũigua mamuthonjera president akinya kwaria ni aririe president matina thina nake mena thina na gutire mundu nyurire president akiaria matima na thina nake mama na thina na atongoria atare okay eketuke Murang'a ri kule maragwa ri njire nikuwa maua anereire ndigano yake na wa Munyoro ni athamire wa Munyoro athamire ri arite na uga atiriri tiate okuririo muthi ta he kiugo kia maua ugire atiriri
ndanokirwo mothe ati eciria guthama augire ati na kanua gake era president kuma kindu ndikanaugire November October November last year ni makoretwo makiaria na deputy president Professor Kindiki na kuwe kinya December ri menye rutha ici twe mweri wena meri 3 thutha ni marakoretwo makiaria na president na kamwira we okahora ni ndi murata waku ndukamake mahinda no megukinya na ndoge ati maundu no kahora uguo marakoretwo makiaraniria koguo ndio menya kana agi kana mithia ire ta thambara koguo rakire muno uri ungi koguo dana surprise president turekora makiaragia nake na no kora surprise wa munyoro tondu ekoro hi ni akiaragia na mwena wa thirikari kuko no nakenda na surprise wa bare wa munyoro no koro gwiciria icon marare na Intel gwiciri matinarigwo muno tondu na handu ndaiguite majority whip Silvanus Osoro akiuga hari mubunge ndio kana no amauga mau ndigwiciria ni supportaga kuhaguru kwa munyoro kwa rigathega wa Gachagua no rugire herem na mubunge initially ni supported impeachment motion ya Gachagua na riu akoragwo kambe ya Gachagua so in one way or another aya gukorwo ni huko de nyoro ne umirire de nyoro gutire handu ndimonete nyoto aciuca ndimonete handu koguo icera riria president arathie kiharo ndigwiciria ni athire kiharo no menya ndindi ni ambite akaruguria tabare toke tuothe na kahanda tuhiga na kahanda tumahiga na tuta break na akandika aka inscribe marito make ugu kugwata ndarekera karembeko ni gwachohia mahiga ni gwachohia kihiga wega ati ona mungioka muhakera ngigo no mukonyire higa no mukonyire higa riu so ni arabite akaruguria thabaria ciake ciothe gwiciria yo yuma anogo zone president agithire kundu gutari na ndikio athire Maragwa in fact gwiciria icera ria kiria Maragwa ona gutuika kuri kundu njiguire Kandara andu makiuga ni acenjirie route ni arari athie kuregwa Kandara Residents Association gwiciria ni mwono Murange hakanite na Kiambu horo wa migunda ni gwiguta magitata rucini ati president ni akajire icera riake ku but icera riake kuri Maragwa rinjire ya guthia kuruguria tafarira ya mairi it was very deliberate kiuma venue ya kwanirira wa maua crossover ya maua so thavari yothe ruginyagia umuthi mubungi uri urugite so far no wa maua gutiri ungi ndigwiciria ndigwite hari ungi na atangikorwo meguka thutha uyu ri tondu menyereke ngwire uteti ri ni interest na kwiragwo mukono mtupu haurambu ninge miaka iri mundu itu ri miaka iri ti minini miaka iri ni maingi na no igwe ona tire iri ona tumaciringi iguru ri miaka yo mundu wa kurora mwena uria ri njigua mundu arora mwena uria mbogate wake hakitwo thiage kujetetwo thiage guje tuko tugetha maua ai maua ni tukuru tumwethe ahorera ri yakihorera na agicamia rangi wega mundu njiguire aroretie mata muno ni gavana wanyu Morimu umuthi ni aririe ni aririe umona na kigono mo na kio gia COG nauga na nerekire undu agitio muno tondu ni kuririkana hindi ria magavana makirima metitwo kuria Thingira-ini wa Iregi ndathire no hindi ria president arathire gwake ri kwari iyo ndaumerire nake munyita ugeni mukira wega na ngimwona nyititwo cia Dene Sudi no muthugire andu mutikae kuhingisha ati ikinya riake ria kwamukira president tari gutuika ati ni aruga muno uri ungi murugamo wake no uri umwe uguo no gitio no ria andu Mount Kenya nginya kuria gutigarite president gucera mamukire president na gitio tondu ni muthamaki wa bururi na niyo no uguo ngiuga
president yathi handu ni aheo gitio ni amukirwo ona andu acio gwitå Nyandarua me kugagiriria mbunge acio ngiri ni mekire gitio ni undu wa kuhe president gitio president wa kugiririo kana guikirio mahiga abana gavana wa kuria rwari ndangekiugirio guo hindi yo akiamukira president ni thikiriria munene ni ndi wa mwena uria ungi no njukire ndu agitio giaka aya undangitisha ona gutuika atiriri kuringana na uria ekunjite akieria ri ni ta ikeirio tumigue akirwo wona eka uria erega gwika ni akona kira gikamuria ningi kora tuika atiriri ndeto cia baba yao ni makitie ambunge muno no amagavana muno itoguo riu totaguo riu ugikahiga kana erirwo we niona munyanye guo kuria ri arara akigunwo ni heho na guko abi uka utomeria abana so barene ni siasa itoti kanitha magithia siasa na nigo igithiaga no ni arekire gitio ona kana ni arekire go voluntary kana ni kumakio ri it's always good president ni aheo gitio kuri athie he is a symbol of unity and hothe athie ni afatia mukiro na gitio ona athie ri tigo imukirwa siasa cianyu iria murwaga cia miaho no president ni akodo the respect he deserves Rucio president Tharaka-Nithi na Embu Tharaka-Nithi kura kwa the deputy president Muthuri Professor Kithure Kindiki na kuria Embu ririkana Embu ni erega kuingata wira urorari minister wa maundu ma wandikani public service kana utungata wa muingi na araheana wira ucio kuri mundu itagwo Ruku na Ruku ni first time MP ni na kiama kia DP the only member of parliament na Muturire no arari mwana wa kiama kia DP gitikiratuika ngadu kana giake kana kiendie no kiama kiu githigetiandikire registrar wa ciama ikiwa ni kirenda kweyeheria thini wa coalition ya Kenya Kwanza riu kieheria ri uguthia atia gutikura amenyeka wega no kiratuika ni kihure thogore muno kuma hende ya Moi wa Kibaki na gwatuika ati ona ati ni gitongetio muno athuri na gwatuika kia gutemira wa Munyoro ni kigwetange hihi kienda kugetha maguta ma Muthuri ti Mwai nduga kwihashia kuma kuria rware ni gichenjangie moko muno ni kuratuika ati kia kwaga muchamo wa Mwai to ni kiururie muno kiama kiu ona gwiciria face iria itumite kigena ka aspect kau ka Muthuri ti Mwai Kibaki ri na muthuri yetagwo tia Munyao uyu wa kwanyu Esau Kioni ni akoretwo tungata-ini wake kwa ihinda Esau Kioni ni muthuri murata wakwa muno ni turike muria turi mwito nake tumwire ati ni turi muria kia Mwai ri thuguri no niki mururirie kiama kia muthuri utairinda ogiathi githoko na kwa tuika ati gitumi kia Ruku gucenjanio na Muturire tondu the ni DP tondu gitumi ni mubere ni abere gitumi ni tondu Muturi ahirwo giti kiu ni tondu wa ngwataniro ya DP ma ni mekanaire kirore na Ruku ni mumbunge kugukura tuika na tono wa DP ri matikire mugirito omwe no gachoka gwatuika atiriri ni undu wa ciaca ici kwetu cia kirima gia guku kirima Muturio kirima Muturio ni ithuĩ twitaga ni ithuĩ Agĩkũyũ haha na mwena ũrĩa ũngĩ tũtikiugaga ni mwena wa east ya mũciarithanio kuma harĩa Embu kwambata ũguo hau tũmetaga east gwatuĩka atĩ gwĩkwo gĩthurano gũikia ndia kamuti kana kĩrĩma kĩ hamwe kana nĩ atĩa rĩu koguo nĩ gĩthurano gĩkorwo gĩetereirwo mũno kĩa Ruku gĩa kũgeria gũikia ndia gatĩ kana kĩrĩma rĩ gĩkoragwo hamwe ũguo kĩruga nĩ kĩrakaru rĩu either kũhĩtũka ririkana
dikana riu umenya riu gwa konta kia mahi kiria yakorwo kiendekana mwena ucio ni gikarugamia kira kinyita muna wa thirikari na marakinyita muthuri ti Rigathi baru na muno deputy president riu muthuri ura wekwo by then muthuri ti Rigathi wa Gachagua yakorwo arugurite kiama giake ni next month oguo kiama kiu ni gikarugamia mundu ku most probably na kaundu takau no kudaigwo karathi na mbere kuria Baringo kura kuire senator ni rega gukua na mutumia aratwika CS uratwikaga mbere ya twikite CS ri ni gwatwikaga arugame aihuri ithenya ruria ya muthuri we no president ikanga mathabu ri kuri Baringo ri kwa muthuri gwitwo Gideon Moi na matihuranagia wega kuroneka kugitwika mutumia ni arugama ri and she is a greenhorn in politics aya kugwa orushini rwa tene na Gideon Moi ena interest na giturwo kiu rukuroneka atiriri nigetha kweheria no kwa gikiri mutumia uyu etherwo giti ke minister na ke president the candidate strong ule kwata kurugama na Gideon Moi mundu wetagwo Walter Mong'are uria wagitagata ta Moi ni aruguria kiama aya kietwo DNA tuona thuri ta kio ni mauma kuo aya kio ni mauma kuo muthuri wetagwo Kigame na Kigame ni ari kiama giake na marugama president mariri Nyambane na Kigame na mwanake uyu uwirega kuingatwo utongoria wa UDA uria Cleophas Malala makuo ni kuma Kalonzo Musyoka akiuma kuo na Teti Kihiri kuma Githii nacio ndo ta maregemera mwono uyu ungi wa ni Nyambane inaga sweet banana ni ari rwimbo sweet banana agacoka la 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 sweet banana ngiro tha ndo ngiro agarubro wa Nyambane inde ruta kuria Kiss FM ni etagwo Nyambane etagwo Nyambane sweet no agithii muno nikagenyi mari urike muno na hemutumie to Phyllis akora manager kuria Roadhouse no akore gwito Kinangofu kuria engineer ni atuthikagiriria o ha Roadhouse ego twagaite kamera vile kwa shamba mokore masha polemera kazi yako ni ikomera porotoera gesukari unto sinekia agasinini potapo isi tokari teka gweye kisebutia kama to koigota rasmota kuneno nyambibere vitatu vitano mpaka bikosinye kuna sine sinaitwa kabendis zile matoke tunaita kabira korubo kikoyo rokamba boruya bogere gosebo taita korubo kikoyo rokamba boruya bogere gosebo taita karibu ateriro baria gusi mwagoti mwabere tutire pogo nari akoro Uganda Minnesota Ujerumani Uruguay Ubelgiji England Swaziland hata ni Kenya odi toitindego Minnesota gosema soti bakoba bisi pogo tata ni every tuto takwesa sweetie sweetie banana everything I get it okay sweetie banana everything I get it okay tere quiero la gente onda queriendo comer tere quiero la gente onda queriendo comer abaga cancho tomane chombe na nyolire ditoke ditabu ime
baito bamura ekara nengiya korwegetenga kerutete irongo tata katobire kabera katobubuya kamesete tata bunetaya etayota emasitisi whatever it okay you choose it doesn't matter whenever you want to take it ask the father whichever way it will end look at the mother onenaro bwate ningana waya akakwesi kufunga ndo nyunyunta nango eya nekeki go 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 ndio cio nä umwe wa aria makiruguria kiama nyamba nä nä kå rikana rita rä a mbere magätonya kå rä a Kenyatta mena KJ na Njuguna ena macindä ya må thuri etagwo George Ashwani eta vici akä mimic president må thuri ti Moi ridiculous nä twageria kå nyita mheshimiwa ti Njoroge Wainaina cieni to twakä rwo rä u president akä rä kia må thenya wa rå cio kuria mwena wa Tharaka Nithi na Embu Saturday nä agathie Nyeri Saturday acoke Nyeri acoka Nyeri nä arä kieni nä arä kieni iyo nä ngwĩciria nä agathie kwa må thuri wĩtagwo DMM tå kä nyita må thuri ti DMM hihi twakä rwo kå nyita må thuri ti Njoroge Wainaina no wega ningä acoke ngwĩciria nä agoka Gĩthũngũri nyagoka Kiambu wathani wa Mucomba nyagoka Kiambu gwetũka gĩtuĩka hihi kũhota gwagĩethwo kanitha ĩmwe ya gwĩcera mũthenya wa Sunday ĩrĩ njĩra ya gũtiriha icera rĩake nĩ ahurũkanga kĩrĩma-inĩ no rĩngĩ mũno nĩ gĩthuoko-inĩ wakamacarie kũrĩa Mbaketoni Lamu arauga nĩ ekwendete mũno na gũthikagĩrĩria na akaigua nĩ anyotoka thengio mũno yes nä ndaingä må no ndakäona magä tå thikä rä ria må ndå ngä hota gå tå nyitä ra mwacimå ati Njoroge Wainaina cieni no mwä re hena athuri me gå kå maramwetha na njä ra ya mwanya tå kä aranä rie tå kä enda kå menya icera rä narä arä ona atä rä u tanjä ra atä rä rä å tå gä ethaga må thuri to nä njå no tå gå kä må nyita tanjä ra atä rä rä no watuika surprised ati president niacera kirima wa mutaura tari muteti uhana ate ni kuringana na uria ndimwoe ona itekwa muthima na icera riake kana itua riake ria kwenda ria gutua gucera Mount Kenya ri kuringana na uria ndimwoe ri no teti wake ri ne njui ti mutongoria wi guoya ni so daring na ni ari energy ya gikiro kia iguru na nä njå ekuga nä ona ndacoka na thutha na nä kä oronire no iguire ngä å ria haha nä kä ena confidence å guo tondå athikä rie kå rä a ground gå ratuä ka ä gå tirä å ndå wä kä two no nake nä arauga ä kwä maå ndå njä kä te na kwä na må ndå ndä rabanga gwä ka na nä mo ndä roka gwä ka na mara mangä ndugå rie so nä ratuä ka surprised niä no is a dynamic politician na nä å kå swim against the tides nioi rä makombi moka nä amenyaga ona maneneha ni direhera aca nä ngång'ethania namo so na må makeria rokire ihinda rä rä naguo ũteti wa mũthuri ti Rigathĩ wa Gachagua former deputy president ũkoretwo naguo wĩhandĩte mĩri wega na nĩ ũkũririkana na mũthenya ũcio athire kũrĩa thingira mũnini wa Iregi wa Sagana nake mũthuri ti Gachagua arĩ kũrĩa wa Ngigĩ na akĩmũrumia wega ndodio akĩmũrumia wega na akiuga athiĩ kũhenania agathiĩ kuga atĩ agathiĩ kũheana maũndũ matarĩ kuo no ũndũ ũcio ndwagĩrĩire president athiĩ na gũthũkia mũno aragĩrie mũingĩ kũu wa Mũnyoro kũu Mathĩra tondũ thingira mũnini wa Iregi wa Sagana ũkĩrĩ Mathĩra so nĩ mũthuri niĩ ngoragwo njũĩ harĩ ũteti rĩ ndigwĩciria nĩ acoka na thutha niĩ na kĩndũ ndĩreũririe rĩ no makang'ethanĩra nake 2027 tondũ you must have energy ũngĩrora mũthuri ũcio
now assume nĩ gũkagĩa na by election ya kũrĩa mwena wa Mbeere North rĩu mũthuri ũcio oke account kũu kĩndũ thikũ ta ithatũ constitution sema amanye Mbeere rĩ manya nĩ kũrĩ thingira mũnini wa iregi kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ harĩa ũguo no akome arĩkomaga hau akaroka he thingira mũnini wĩrĩgagwo kwa hĩndĩ ya Uhuru na kiu no kĩo nyonire ĩto kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ ĩhĩ tiwe o ũrĩa no rĩu nĩguo ndĩyũririe atĩrĩrĩ energy ĩyo rĩ nĩ gũkũbatara ndũngĩhota kũmatch yes that energy tondũ niĩ nĩ ndĩyũririe kĩũrio kĩu ũhoro wĩgiĩ energy yake na ũrĩa kũreragwo atĩ ndangĩthiĩ kĩrĩma rĩu arĩ okuo kandu kana nĩ maugĩrĩria ateti no ngĩrora mwene gũtirĩ mũndũ ũraugĩrĩria president aca president ndarĩ araugĩrĩrio nĩ mũndũ andũ no marakario nĩ ateti arĩa menake na no tiwe no na maingĩ no igua andũ makiuga atĩrĩrĩ andũ arĩa marigicĩirie president rĩ nĩo oru maita maingĩ ũkaigua nĩ ehererio blame hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ agakuithio no we nĩugaga ndeheragĩra ngũri mau mathĩna mau mũrauga nĩ worehete rĩ arauga nĩ kuma address na arĩ na ihinda tarĩu ĩkĩtwacumi tarĩu kwanyu rĩ Ikonia university ĩyo nĩ ĩkoya ciana mweri wa September JM Memorial ĩkoya level 5 twaragĩakwo nĩ mbirarũ na kĩharo na museum na kwĩna museum maũndũ macio no magarũre siasa cia Nyandarua tondũ kiuta no magarũre but kũringana na niĩ ndĩ mũikari wa kũu rĩ ti gĩkĩro kĩnene ũguo mũno kĩrĩa kĩngĩongerera kĩngĩ spice up ũteti wake nĩgetha ũgĩe na mũcamo kũrĩa na wendeke rĩ nĩ angĩkorwo beside gũkinyanĩria university ĩyo thibitarĩ ya JM na ũhoro wa museum ndĩrĩ handũ ndĩrarirĩte mũno na mũndũ wa kawaida no ĩna bata mũno harĩ ũhoro wa culture na ũhoro wa tourism no angĩaga kũhutia barabara na nĩ gũkwĩrĩte kaunti ya Nyandarua nĩyo kilomita iria nini mũno cia barabara ngwĩciria Nyandarua nĩ tũvotaga na percentage nene mũno na itekĩndũ na kũu percentage no ĩnyihe na njĩra nene mũno barabara cingĩaga kũhutio itanjĩra atĩrĩrĩ ũguo kire atĩa barabara cianyu igĩthũka ũguo barabara nyingĩ kũu Nyandarua na tigũthũka nyingĩ cio na itirĩ ciakwo kuma hĩndĩ ĩrĩa thĩna yombirwo itirĩ ciĩkĩrwo rami nĩ cithondekagwo igekĩrwo maramu igekĩrwo mahiga na kĩ no igakorwo itirĩ ciathondekwo cigekĩrwo rami na ingĩ iria ciakĩtwo hĩndĩ ĩyo ya tene rĩ ciakĩtwo kĩũndũ substandard nĩ ciambũkire na ihenya na reke ngwĩre barabara ĩtarĩ yakwo ũkĩra barabara ĩthondeketwo ĩgekĩrwo rami ĩgacoka ĩkagĩa marima tarĩu barabara ĩno ya kuma harĩa flyover gũthiĩ nginya engineer he hĩndĩ ĩrarĩ njũru mũno nĩ arami no ihũrĩte marima ũrona mũndũ ngari ona ikĩheranĩra ũguo ũgakora nĩ cigũthanire but we thank God through Kwenya wa Thuku mũmbunge witũ kũrĩa Kĩnangobu barabara ĩyo nĩ yarĩ kambetirwo nĩthingirwo marima tigũthingwo ũrĩa matemagwo nĩ kanjũ ũkoraga kanjũ matemete marima kona ũguo atĩ ona ũngĩgwa hau ngari nĩ yatemwo kũgũrũ yarĩ kambetirwo ĩkĩigĩrĩrwo rĩengĩ ya rami ciĩtagwo iraka ona iraka icio nĩ njũru mũno no igũtemere ngari irembũraga kũgũrũ tarĩ kahiũ orakorwo nĩrerirwo tĩri wakwa nĩ ti mwega tĩri wa gwitũ ti mwega nĩ ũtuĩkaga tondũ rĩrĩ ũkorwo wĩ wa white na igũrũ na thĩ nĩ cotton nĩ ũrĩ cotton na thĩ but ti kũndũ guothe nĩwona kũndũ ta Jabini raini icio cia Jabini gũthiĩ ũguo nginya engineer nĩ kũrĩ kũndũ gũkorwo na tĩri ũtarĩ ti wa white no nĩ ta wa black nĩ ũndũ wa mũtitũ kana red soil ĩrĩa ĩirĩrĩire so ndũhanaine all through na ningĩ ĩgĩkorwo kwĩna thĩna wa tĩri rĩ
contractors la maraheo wira mafati gucenjia mahũthĩre technology tondũ nona kũrĩa kwa mũthuri ti ndĩ nyoro kĩharo nĩ ũndũ wa mĩikũrũko rĩ mĩikũrũko tondũ terrain ya kũu nĩ steep mũno nĩ kũndũ kwĩ mĩikũrũko mĩingĩ na mĩambato mĩingĩ tũbarabara twa kũingĩra matũũra nĩ ũndũ wa gũtuagwo nĩ mbura ndonire arahũthĩra BRC ĩkarwo barabara ĩyo ĩgacoka ĩgakorogwo igakorogwo igacoka igapĩvwo wega igekĩrwo mĩtaro igapĩvwo wega igathimindwo igacoka rĩu ĩrĩigĩrĩrwo karami kaigũrũ nĩgetha mũtikauge mũragera baranda igũrũ mũnene bara kako ahana karangi no bara ĩyo nĩ ĩngĩtũra ũmenye na BRC nathĩ na igacoka igekĩrwo koroga ya kagoto na thimiti na mũthanga igacoka ikaigĩrĩrwo ikahũrwo koroga njega smooth rĩu no karami karĩigĩrĩrwo hau ũguo nĩgetha mũnenera bara ĩyo no ĩgĩtũrĩre mĩaka mĩingĩ mũno ĩngĩgatuĩka kana ta bara ĩho yakĩtwo na ha Mbagathi ona Mbagathi korwo yakĩtwo tarĩ ya kũigĩrĩrwo manyamũ precast tarĩ yani tirami ũguo ona rĩrĩ ndiũĩ kana ũgĩthiĩ ũgwĩtagwo atĩa ũthaya he handũ he hau andũ na kũu no manjĩre he handũ hainamu mũno na hakĩtwo na njĩra hana ũguo yes barabara nĩkĩo rauga rĩu matangĩcenjia tekinoronjĩ ĩrĩa marahũthĩra gwaka barabara tũgũtũrĩa thĩna ũmwe nĩguo twĩkĩrie rĩ nĩũgeithirio mũthuri mũrata wakwa mũno tũkorwo tũkĩaria nake na kwĩna mũthenya tũgũkĩmwĩta mũthuri ũyũ etagwo Dr. Dan Irũngũ rĩ akoragwo arĩ Dean Graduate School thĩinĩ na director wa health entrepreneurship thĩinĩ wa university itoĩkana nĩ ũmĩoe ĩtagwo Amref International University Amref nĩ marĩ university nĩ kaĩ matarĩ ndũĩ mũĩ gĩthĩnji wakĩaria wa covid ũcio nĩwe tũĩ nĩ koragwo ngũicia gĩcunjĩ kĩa 70 na kĩndũ na ithano ũguo hakuhĩ 80 online Amref na kaĩ mandiroĩ niĩ Amref nĩ rĩ university Amref nĩ tau twangagia na mũthuri ũcio no mũthĩ tũkwaritie na by the way ũgeithirie mũno mũtumia wake nake akoragwo arĩ assistant professor kũrĩa USIU nĩ USIU kana no ndũkĩvĩoĩ iyo nĩ ndĩmĩoĩ USIU nake akoragwo arĩ either assistant or associate professor kũu nake United States nĩ tũkwaritie na tũkwaritie na Dan tũkĩũrania atĩrĩrĩ igũrũ rĩgiĩ performance ya tũkũranagia atĩrĩrĩ nĩ mekumĩraga mĩcemanio arĩa marũmĩrĩra mĩcemanio-inĩ ya president kana ũngĩka mũcemanio wothe wa ũteti-rĩ nĩ acio maumagĩra andũ arĩa maumagĩra age group kana status ya acio no ũngĩoya random ũngĩũngania andũ acio-rĩ acio makorwo marĩa tondũ na ũngĩ atĩrĩrĩ okay mũteti ta president auma kuo mũthĩ reke tuge he any of ahunjia megatũ he ũmwe kana tuge x kũrĩa Nyandarua kana ahandũ hothe akorwo na iguĩkĩte Kenya oke ta engineer kwa mũhiano ona reke tweheria hau ketũke taũni Uhuru Park andũ arĩa maumĩraga no nĩ aya nĩ mũndũ ũtarĩ wĩra mũndũ ũtarĩ yani andũ aya a kĩrathi gĩathĩ andũ a hinyĩrĩrĩku mũndũ ũcio no ũngĩ afford time ya gũthiĩ gũthikĩrĩria political rhetorics na most of the time angĩ magucagio na handouts tondũ no igũkinya kũrĩa gwitũ engineer ndiũ kana engineer kana karau nginya kuma na mbara tondũ kũratuĩka kũrĩ na andũ mekũhetũka nyamũ na nĩ marorwo mothiũ makoneka icingo mogoti cia gũkũ nĩ gũka mokĩte mokire gũtũrĩra gĩtoero gitũ so na kĩndũ kĩngethetie kĩramakia atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma ndona Gordon atinda gũkũ akiumĩka rĩrĩa kwĩna gĩtoero kwao kwao kuma na gĩtoero ũmũthĩ handũ ndaigua ndikana harĩ engineer mekorokete kũhũnio rĩa tene mũno no tũuga atĩrĩrĩ andũ nĩ marĩ indo ũtahana nĩ mĩtũkĩ andũ nĩ marĩ indo nĩguo ndauga tondũ rĩrĩ akĩrĩ citũ ndũĩ ningĩ ũteti-rĩ mũthikĩra ngĩthi moko matheri ningĩ mũthamaki ndangĩcera oro ũguo atĩ oka nĩ inyuĩ mũramũhe gĩa kũrĩa tau njĩragwo atĩrĩrĩ nĩ kwaga kĩharĩro
uthiete kwa muthamaki ukauma mukomani ungikorwo nginya hindi ya Nyayo njiguaga andu mathia thingira wa iregi mundu agatahirio 250 twa hindi iyo na kiria weciria ukuite mbia nyingi muno ugithi gututara toka 3,000 no kuite na mondo no nä njä ragwo atä rä rä tå magatheke må no itanacoka ici cia ngå kwä ra cia gä thomo atä nä weragwo hingå ra mbåti igäkä no ndå kå rä o ngari no kiuma ngäti-inä na harä a ndå kuma å gakorora ikaigwo warä kuma harä a å kahå rä ra meneja å kamwä re ndå hingå re mero njå kä te gå ka wakinya gakora gå tirä kä ndå na kaundu kau ndikarikio tondu riri no briefcase ciaigwo ini ciaigwo we ndu namenya no inspect gari ni yarorwo na acoka yahingwo buti na ta ukipita kwa muthamaki ri ndungitindanira no menya marakorwo ri ni elite police no gikinya riu kuria gate ni ukiuma ri ndungikiro simama riu gakirugama wakebe hindi ni aria makides hindi kwa makides Mercedes jegane o jira chito makides tondu ngajita masideki makire ate oya ri wahingura buti ri otige murigo wothe murigo kaigwo the ukaro ukahurirwo the rutie ugathii ucomokete ukauga ndo cire ma uima ri ukamba ukarwa thengire ya hakuhi ukamura riu hariria ngombo ciaku ciuka ibokore ukija kuria basement utiri onake rĩu na kũrĩa o matunya gũkia hinya hau nĩ thigari cia gate-inĩ ũkeorio watwara mbia ici kũ nĩ kũiya waira magakuoya na tondũ ũcoka kwĩ mũnene kuga nĩ magũtunya rĩ ũkaiga tondũ ũgathiĩ wĩhũra kuga na rĩngĩ ndũgacoka kuo kũu ndũgacoka rĩngĩ andũ acio metagwo gatekeepers nĩ ũru mũno rĩu tũramenya kana yarĩ instruction rĩu no hena mũndũ wanjĩraga ekaga ũguo na nĩ thĩna atĩ rĩngĩ briefcase icio rĩngĩ rĩ na nĩ tũrio tatiga nĩ tũgwetha rĩrĩ tugwetha itha Kĩmani wa Ngũnjiri no ũngĩmenya ndeto icio no twethe mũthuri ti Maina wa Kamanda no mũthuri wĩtagwo Lee warĩ mwandĩki wa Moi ona rĩngĩ Lijio onake ndangĩrigwo ona kũigua mara ndangĩrigwo kũigua mwero nake ndangĩrigwo no ndĩrakũigi waga kuoya indo atĩ anjĩraga kwĩ hĩndĩ athiĩte kũrĩa kwa Nyayo agĩkora akĩrĩa mũtungo makĩonana agĩcoka akĩmũihũrĩra chai akĩmũria ngũigi unakamataga ngapi cukari agĩkĩrĩrwo makĩaria agĩcoka akĩmũria atĩrĩrĩ andũ rĩ koigi na kũu rĩ marauga Jojo no koigi akiuga marauga nĩ Jojo rathana tiwe atĩ Moi agĩtheka nginya agĩturia maru haya koigi rĩ ndegũcoka kũmenya Moi rĩoima ndũĩ wĩ kũrĩa rĩu no minofu na kĩna indo no mũnene nĩ umire nathiĩ ũreciria acendũkana hau ũguo o kũu rumu ĩmwe ya kũu macokire atĩ kuohwo erĩ hwaĩ-inĩ aya wa mbere nĩendaga kũmenya atĩrĩrĩ public psych nĩguo marauga no marauga nĩwe tigi ndĩrathana no koguo akĩona nĩ hĩndĩ njega ya kũmĩkia nake koigire nĩ akoretwo oria Moi arĩkie wĩra wa rĩrĩ wa mutha tondũ nĩwe Joshua tondũ kwĩna hĩndĩ maumĩte na kũrĩa Laikipia nĩguo ndũ maugaga Joshua rĩu atĩ Koigi akĩũria Moi atĩrĩrĩ rĩrĩa tumana kũrĩa rĩ nĩ ũiguire andũ magũgĩtaga atĩa ngari cia mũnene nĩ ihanyũkaga rĩu nĩ Moi ũramũcokeria koguo ndingĩhiũha kũigua Kĩmani mũnene tondũ nĩ kũmenya nyuma na gaceketarĩ ndoka ũkahũra andũ acio mekugaga atĩrĩrĩ we nĩwe Joshua
koguo nĩ kuga atĩa marauga atĩrĩrĩ Kenyatta na mahe mĩgũnda ũrĩkie wĩra ũrĩa Kenyatta ũrĩa Mutha atigire Musa itatigire Jojo kaũndũ kau na ningĩ ona mũthuri ũcio tondũ tũrĩ kĩmwĩta njĩraga gũtirĩ hĩndĩ kũigio hetwo aterĩte nyina wa mwĩrĩ matũmetagwo erĩ metagwo na mũtumia wake akamba agakanio acoka akakũigua aikio thĩinĩ no rĩu harĩa hathekirie mũno rĩu ndakũhe ndeto irĩkũ ici rĩu harĩa hathekirie mũno professor nĩ watũhe ndeto icio rĩu anĩ atũtigire no ho professor wacera ndona anaigua nginyotoka wega mũno rĩu harĩa hangĩ ndeto iraheanio nĩ professor rĩ no nĩ mheshimiwa his excellency the president rĩ aheanire sagana rĩ niĩ ndahetwo ndeto icio no mũthuri ũcio tagũkũi rĩu nake njamba ya Rware ndĩagĩũka gwathana Nairobi na nĩ makĩambĩrĩria liberation 1992 onako gũtuĩkaga ũtiarĩ atĩarĩ tukandia ikĩirio opposition ya haragane kiroye mũndũ tũraga nawe gũkũ wethiĩ mwena ũrĩa haragania andũ arĩa no korwo nĩ mũtongoria wa opposition tũgĩtana tũgacira rĩu atĩ mũthuri ti Kibaki oya wathani koigi ndikania tuĩkĩte hĩndĩ ĩyo assistant minister nina assistant minister wa broadcasting information arĩ thirikari-inĩ ya Kibaki nĩ thirikari ya Kibaki nĩ appointed as assistant minister atĩ nĩ athire gĩkora itha wa boy ũndũ ũcio ũraiguire ikĩheana ndaiguire president Ruto akĩona ũhoro ũcio akira mũnene maũndũ mabatiĩ gũthiĩ no itha wa boy amũthikĩrĩrie kĩmwĩra maũndũ macio ũga nĩ mega no rĩrĩa ũgatuĩka president ũgeka ũguo nĩ ũreke njĩke ũrĩa njũĩ rĩu rĩ gũkwĩraga atĩrĩrĩ na mũtwagerie kũnyita mheshimiwa no mheshimiwa ũngĩkĩoneka hiki mekĩgĩ no tũkĩaranĩrie rĩu rĩ gĩtũmi gĩkĩ tũkũragia na mũthuri wĩtagwo Dr. Danny Rongo tũkũraga statistics ici kwetwo kuo tondũ igeranio ici cia 2022 2023 nĩ cinduraga mũno tondũ ciana citũ nĩ ciaharaganire mũno iria cia 2023 ciarĩ ngiri 48 rĩu ũthiĩ ũrie kwanyu mwarĩ na ici igana ta kaunti ithuĩ tũrarĩ na ithuĩ tũkorwo na ngiri igĩrĩ na mbeca ĩni so 48,000 kaunti ici mũthenya yacera rĩ na ngwĩciria nĩ ekũrora ũhoro wa gĩthomo rĩ andũ matikaria ũhoro wa itĩ rĩ nuthu ya icio ngiri 48 ciumĩte kĩrĩma kũraria ũhoro wa Kiambu ũkaria ũhoro wa Naikuru ũkaria ũhoro wa Kwanyu ũkaria ũhoro wa Murang'a ũkaria ũhoro wa Nyeri ũhoro wa Kirinyaga Embu Laikipia na Meru na Tharaka Nithi nuthu ya bũrũri koguo uto 48,000 24,000 na to icio ono ngoro na mwaka wa 2022 kwanyu nĩ kĩna ngobo nĩ ũriũrie kwenya atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ atwandĩkĩra nĩ atũthikĩrĩria gwake aĩ na ici igana nyamũ ĩyo rĩ no ũcoke ũmĩnyugute on prorata ĩndũ prorata nĩ kuga atĩrĩrĩ utumire o gĩthimi kĩu ũthiĩ kũrĩ D minus D na D plus na C na C ũguo D minus rĩ cia ciana ngiri igana na 65 tumira prorata o ĩrĩa no tumire ĩno ya hayai maybe no korwo nuthu by the way thiĩ D minus 152,276 maybe no korwo nĩ nuthu D plus 125,006 no korwo nĩ nuthu C minus 107,474 no korwo nĩ nuthu kana C 92,612 na no ucoke ono ngĩgũra ona ici ingĩ cia 22 no taguo rĩu kĩũria kĩrĩa tũkĩranagia na mũthuri wĩtagwo ndagĩtarĩ Dan Irũngũ ũyũ is a Dean graduate school and director ũcio wa health rĩ by the way nĩ marĩ model ya usable skills usable skill nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu tawe wanoga nĩ kũmemerekia wĩke coding no ndũretha iratathi atĩ ukonia Jeff nĩ enda promotion aca it's called a usable skill toguo ndaigua njĩra langu
ona utani ri handu hangathi kuri mambogari one kure kundu gutagwo kirangi nä ngambä kuthondeka to apps guruta etuguo ka develop to apps ona kodi ukode complicated muno ri kana ngambä gwika tu maundu tungi taru kwa muhiano ta arutani urokoraga maita maingi taru no guess mutani ari tayari ekaga atia kuna biacara iria every punch bench edited onaga you can guess no handu ha hindi wageka ri nekeno iri njira mundu ari ku thirikari ni ri ni ikarago kiririkanagia ukari tayari kuma de wano nigetha wibange ini ku muthenya wa mushara wa mbere ugukanagia naki ugukani uguo na nyamu cito yago ukirwo mushara itago tiga pay slip ndo akemenyewe nikarago kirikanagio niguo ndukana gukoma comfort zone ndukana korererwo riu andu tacio nio macoka makagethwo makoyo nona makagethwo on transition riu no gwadu makiwate gutire mawira good no riri tau tutu muthe tukuroraga maundu mege by the way twakungwirwo horo igi autism ya na kuna kile kigomano kinene muno na ikiruka mero thirikari kuria gwicira giza global summit kuria Berlin Germany Berlin Germany kila jina bena thikani no horo nyamuretwo riri diversity and inclusion na belongingness ya kiriu kwa muhiano ati makaburi mothe thiini wa matakwandika mundu ina dyslexia kana mundu autistic na wakaburi meko haraka magwe na jigwa ndo dyslexia ni andu makona ugi no mundu they are makoragwo mari gifted differently kwa muhiano no mifire no mutira muge kugera guku most of those characters are dyslexic gorie ando na makifunga bawa ati ahura mufira na guku no kaingiria haria emojigwe gitwo banana ona kurugu gwake guikarite atia ati goru e hare no agutha mufira gwa athiruka ogu andu acio monaga riri monaga na 3D aya inenyo muriga muge kugira mukihura ba tutiga koma mukiugiriri andu acio ri tari ati aikarite kirathi uguo ri onaga ite igithiururuka mundu na nyamutaira kugo ndungimuiga handu umukeji nikionaga ndocio mahana uguo na riri na mithako na ingĩ makome hyper na ndio horo wa Aphrodisia asa ndari horo wigie vinema maigona make win Oscars acio ti andu a kawaida ni andu makoragwo makiona maundu na njira mwanya muno andu ta Richard Branson erirwo uyu mwene Virgin ndio ni muwe muthuri ucio ndigotene ni mwarimu we ndakwira maundu meri ida wohwo kana gatwika billionaire tumita maingi ni marema na ona ni hari to karwa tindaga agicea guku ng'enda-ini acea gugu akandika uria mwarimu amwandikiire we no wona andu acio ri mationaga uria ithui tuonaga riu gutwikaga atiriri no conversation by the way Microsoft tau meguku ni nyonire kuna conversation marathie na mbere nacio those citagwo blue chip companies makambuni Google na kuria kungi tau horo igi riri tadu kwina andu mekagwo horo igi clouding no na cloud ya kuria ri gwakora mundu ucio tu needs a dedicated engineer wa cloud ona ndona nitwiragwo ati anga indo cia kuraiga kuria cloud storage ati Google-ini tondu ona ungikiuria indo icio cigagwo kuri ini negacoka ni koragwo na riri na igacoka ikaigwo kundu gutiganite niguo ingitua hita kuhurwo tarutu na thina munene muno wa ma TV
no memerekia tuka kwina rada njurie Sudan riu nä tharä mitambo muno aria mageragä so rä u ngona gå kwä ra atä rä rä andå aya hamwe rä ngä maita maingä ona å koraga makä gä a ngä ta ici rä ndå gecirie nä gå kä ga no rä they are gifted differently then ona å horo wä giä må gererie wa ciana exams rä no å kä rä å kä rä agwo nenda kagwa no ti kuga atä å guo nä guo tå raga kana å ngä kahe å kä geranio kä u rå cio nä ngä nyita kana flight guoya kä mako iduonaga kä geranio kä arehagwo å kona andå nä methugumä ra by the way nau nä hamwe kaå kamwe ga kaå karĩa garatå ma ngenio nä CBC tondå rä u CBC rä må rutwo especially ta rä u githä tau ndä na waithä ra wakwa grade 9 ä yo nä form 1 acio nä o pioneers a CBC rä u nä form 1 rä u nä o junior secondary nä o junior secondary next year marathiä senior school kä geranio kä rä a megwä ka må ico wa mwaka å yå rä gä a kå rä kania na junior secondary rä kä geranio kä u tä kä o atä gä kamathima å rä a må ndå angä perform gä kamathima na 60% peke yake 40% igakorwo mathomo marĩa akoretwo agĩthoma junior secondary yothe na primary 20% na 20% ĩno ngĩ nĩ rĩrĩ igeranio iria ekaga cia intano ĩtagwo progressive so ti atĩ nĩ ici tu igeranio kĩrĩa geka mũthenya ũcio atĩ nĩkĩo ndwĩtaguo nĩguo kũrathiaga ũgaika atĩ mathabu ũcio weka kĩgeranio atĩ mathabu rĩ mathabu atĩ ndaikaria tũratathi pepa na pepa tu mĩaka yakwa yothe kuma wanu rĩrĩa ĩno ngwenda gũkwĩra atĩ rĩ ciana ici rĩ kũrĩ ikoragwo ciĩ gifted na ũcio nĩ ũtuĩria tũreka mũnene mũno na mũthuri ũcio wĩtagwo ndagĩtarĩ Dan yakuga atĩrĩrĩ kũgĩa ii rĩ nĩ gũkĩga kũgĩa sim tondũ gwathimwo decrim watuĩka atĩrĩrĩ nĩ B+ acio nĩo megũthiĩ university Catline haya ona kĩheri ũguo tondũ no atinĩrio hau rĩ no athiĩ gwĩka kĩrĩa wagĩrĩire kana tu waikio tarĩu kwa mũhiano rĩ ũngĩthiĩ gwĩka atĩa rĩu Vasco da Gama and 40 thieves Alibaba and atĩ Kenya nĩ kwarĩ na mũkoroni wokĩte mũthũngũ atĩ akĩdiscover na akĩdiscover homo habilis to njigua arĩ ũrimũ mũno ĩ homo habilis homo sapiens na homo erectus by the way warĩ mbere ũngĩ gwĩciria cicohirie ũkaũtwĩra ndioni igĩtũteithia atĩ ũrĩa mũndũ ahanaga nũgũ na ũrĩa ũkĩririe mũgongo atĩarĩra kamũting'oe gagĩũkaga kĩrengekaga o akĩinamũkaga akĩrũngaga ĩndũ kwĩna andũ acio matukua ũbuthi mũno ũcoke wĩigue atĩ mũthũngũ nĩ uma kũrĩa uma atĩ oka discover gĩtagwo atĩa Thompson Falls atĩ Mount Kenya nĩ tũrĩte hau ndiuno gũtuĩka atĩ Mount Kenya kana Lake Victoria ciahetwo Wangũ aya gĩkĩheo ĩndũĩ Wangũ wa makeri Queen ciarĩ iheo ageneirwo tũcoke ũthiĩ atĩ ũtesti mwana maũndũ macio na kaũndũ kamwe marahĩtia mũno na ngwĩciria ndeto ici nĩ tũgũikara tũkĩnegena nĩ ũhoro wa kweheria mathabu mathabu nĩ mareherio no kũringana na understanding yakwa ndirĩciria nĩ mareheria atĩ koma scrap mararia ũhoro wa senior school rĩ rĩu torĩa rĩu waithĩra gũthiĩ senior school rĩ kwĩna pathways nĩ ithatũ kwĩna STEM kwĩna social sciences na kwĩna arts na sports mũndũ wa social sciences na arts na sports rĩ mathabu nĩkĩ marorania namo mũndũ wa STEM ũrĩa ũgacagũra STEM no ũgathiĩ na mbere na mathabu tondũ ũngĩka STEM ũtarĩ mathabu no mũndũ ũrenda kũmenya kũhũra mũbira ũrenda kũhũra mbanya marĩ mabuku mathabu ma Pythagoras tiore nĩkĩ areka namo niĩ ndĩreciragia atĩrĩrĩ
tariu ni kwina andu tukwaragia nao na umwe autawira na Microsoft na nge makambuni ni turinyia hwa nao na ni weneke tawe muthuri mwato wako ero Professor Katebe auta kura Pentagon kura US not IT ga ihi Pentagon kuria kwa Trump IT ga nio manyugutaga rockets riu aheaga horo wa physics ino twathomaga ri na gravity na geography nona maundu macio na uria maundu macio mari guteithia kuhota guikia rocket physics yes na geography na na GHC yo dukuhoro gravity no gacoka kanja atiri no coka wongere tumathabu tunini na kindo gatiriri mundu ucio urombokia rocket ri ndereba wa ndege kana makara mundu wa mechanical engineering ri mundu ucio aspirated na STEM ugu ndoranitwo pathway yo ndimutete ona hanini no ru no coka ugatiriri no ru na nikio ngwiciria turita riu tandu tacio tatando cio ndakwira na ona ndagitari Dan ngwiciria tuli mweta that riu twerekeire AI kwa muhiano kindu gitagwo avatar taruri ngiragia uteithie muno kunjiguithia wangari agathikagiriria tori mwe neraga kuigwa menyo ndamuri atiriri wa kumukiria angigoka guku akore avatar iki irigo ndakana make no guo kama gwaka ndiragicuga na itikuria ndamuri umenyerere mundu ndugakora ni ki avatar itondu AI hari turoreti toru AI ri wa mbere ndikuero insurance acha na ndikure nguo magoti na muno ndirarwara na ndirwaraga atithio tugethimura gukwanga ni ndire yamwira hihia irahura 180 na no he igeranio hituke ikotara all training riu kurorio tiriri riria uiga ati ciana ona korwo ni irathie mwena wa sports na atire na twerekeire thia ya artificial intelligence ni ati uramera artificial intelligence no nirabatara mathabu nuko fatara mundu urecira ngia wega ndu ni computer no ngorie tiriri taru ni tondu ni ona ni konderirwo mathabu ndigatindania namo muno ri no amende ka no mwari tu hana twathuura inu twathuura inu namo muno nikiru ndaitheragia riu njuria languages na biology no mathabu atianga atianga xy is equals to do what at find x de amira to ni kwithire no bali me hawi gufati gukorwo iri ona nini koja he sansi mondago ire na physics kwanza koja ne twamenanire tondu ina ne owe ni arutania matuthomithagia matumaka eitho rimwe uhituke kanogwe ini tawe he mwatuthomithagia ri aina ka soprano koru muno na ndakiraga ni ti gijogwe mutu ukima kuura igwa tare ngirie cie mutwe riu nona na ringi riri ona mirire no akoraga muthenya wa mwari angima mugacunga bas nona kugu ono horo wa mirire muthenya wa mwari angima mugacunga mwari ya bosho mukarumada ko nuke kirage tubaga gugwetera horo igi muthuri ucio ri I was very interested in kugatire ona ndo makiwa hithe gutire mawira ri hari mundu wothe wina mwana ri guciria ino ni njira hia fati ukora giciria kuria thi nayo ri irathie nako thiri irathie nako hari cause nugu tondu rimwe ria ndo mugo gutire na mawira ri urari horo wa mawira mariko tauta ndio tukora gihoro igi inclusion ndo ne makabun tukiaragagia nao ri kwina mieke reserved no do adwacio men diversity you know diversity kugatiriri ndofati kuga mundu ne kioje acha
no uge ena wathe no ugeria na ndora na mothomete githungu wega ri makwiraga acha ni urahitia language tondu ungiuga kweheria wonjeri no ate meaning no gukiri kindu gitawo euphemism ira ritwa ria gufashirira no kibashagirira ri ni rirate meaning kuga mundu ena wathe kuga mundu ka no anyita mundu no riu watira tindiko uraigwa tuka they are gifted differently ukeheria mundu ucio not physical disability no gakorwo maita maingi ena riri ena hidden disability ni kuga atiriri ena ugu muhithanu nyarigia kirathi nyaratuha tu maundu-ini mundu ucio ri nyararigia tondu ona ndara arona uo bodi-ini ri arona nja ona arimu atano kana handu haria uthomaga no uthomaga ikiumanitie na mbere nginya na thutha andu acio maita maigire mathoma kuma na rivathi ndikaranyita ni kuri no guthoma na rivathi no anyita agathoma ciumite na utugathiri Jeff Moga handu hathome Jeff Mogari akarutia na thutha ni tariri kabuku ndika ni twathomire kabuku etwo siku njema he muthuri uyu baba wa kahoni kau etagwo Juma Mukosi no riu ritwa riake ria tondu ari mwandiki wa mabuku ri etagwo Ajum Isokum Juma Mukosi uthomete kuma na thutha riu ri stage name yake ya kuhuthika so riu ni togu handu hathome Juma Mukosi uthomage Ajum Isokum akwe ni woka tau riu na tuke in a more serious way woka uthoma mohoro ri handu hothome mohoro uria nyona mugithoma ri ukarutia na kihutate aya no igwa no mundu ucio ri no ucio no wathe no igwa ti optical ni cognitive ni kiongo ni meciria uria mareka uria haya wakota mundu ina autism ri tau nona no akugeithie no akugeithia bia nungire aya na jigo ingi matiri eye contact na eye contact na sensory they are sensitive ukimuhutia uguo na weka ukicemania nawe umugeithie ngeithi cia kuhomborana na cia gicece ngati ahota gwithithimukwo kana kwa muhiano ri oka interview kwa muhiano ona ta goko oka atonya tu interview ri ndubatie ku maintain eye contact wone ararwa na mwena no tenda agicokia ciuria wathi wa mugeithia ri na natigo uguo ni mahotaga kumenya andu mena ngoro njuru na no ke akonungire nigwe autistic nona niguo karigwo atiriri so riu ciana ihana uguo ri iko embrace what thini wa wira ndiuka nona ndona na system itu ya githomo ni irahe andu cio na riu kuu ni kuru aruta Microsoft ma train tools ti hiu na thechi apana tools cia guteithiriria ciana icio uhoro wingi guthoma wakonta assistive devices hari guthikiriria riu makaramka na tools na ati mwana ucio no hota guthikiriria atuguka wira-ini gukoria atiriri tau kwa muhiano ri tau kumutu angiuka autistic ri ungimweka interview atia niguo muhewera guthoma moro so we uramweka interview we trained okay no agithie teacher training college wewe muthomithie atia mwana tocio okacukuru ri ukumwika evaluation ni atia wone mwana ucio ni abatie gukorwo unaona ruri conversation icio ri ni cio irathie na mbere na riri kwa mukwo tugike mwana wena watheri stigma na muno ichamba ni ciura mici muno igiciria te hici agie kundu kungi ni gukorwo gwikwega riu kugu macio maundu maria tukorwo tukiaria muno na ndagitari Dan na gucia conversation ona horo igi githomo conversation ni njega muno na ni atuma ndiurie horo wa statistics icio wa he hau cia kiha gia kwa njamba ya wira kigikorwo aririri andu aya manyitire iri
mathire ku maingirire mabuti-inĩ cibarũa-inĩ bodaboda-inĩ kana andũ acio nĩ masecuire nafasi thĩinĩ wa TVET ici cirakwo matũra-inĩ tondũ mũndũ ũcio no akorwo tau ngũhe example njega rĩ he mwanake wa kũrĩa Mũrang'a wĩtagwo Magiro Magiro anyitire ngandi maina kana ii kĩndũ ta kĩu ũguo nĩndĩramenya Magiro no nĩ injinia mũnene mũno wa thitima aturĩte thitima akahe itũra rĩao na akambia kwenderia iganda iria ciĩ hakuhĩ nĩ Magiro ndĩmũĩ Magiro mũndũ ũcio ndaũĩ gĩthomo atĩ mathabu mau urauga ngapewa yara square ya ndienga ndũ ona physics ĩrĩa tondũ nĩyo ĩkĩhũthĩka production-inĩ ya thitima rĩ onayo ndatihagia no ĩna ũgĩ thĩinĩ wake ũtũrũ wa kuma mabuku-inĩ rĩu ta wĩũria atĩrĩrĩ tũkũhana andũ ta acio andũ acio mekũgethwo atĩa yatĩ o gũkũ no rĩu ona thĩna ũrĩa mũnene